Nilivinya. Yes. It is becoming very sweet. Day by day. Yes. Sikamwira ti athinari mwega. Aza. Ni thogora uria ndihirwo na ngatawirwo uria ndutirwo ni Jesu. Niguo. Koguo mundu wa thiini ri riu niwe mutungatire kamwira no ki mundu kiu ti ari ri kiu ndari ri gitire gyathira biu by the way Jesu no araruta wira mimi niko witako kazi inaendelea ni under construction ona yo kirwe bado wetu mwaka no rathie na mbere niende mwaka rathie na mbere na ndiramuhurie rwimbo rwa waini muthenya ungi ndironire andu na kiundu ngikirite mathaa mari ho ithaa 4 na nuthu na no amenya mbenyerete kuingira igiri na riu ri ndarikia wira ona no ukiuria atiriri nginya kajamu akora riu mundu ringi no ukire thina na kajamu akora bara ona yo ndamuritie kana ndina njira ciakwa akijukirira tuko mugima ngerigwa tiriri nduramwariria wega ngerigwa tiriri kati mwirire uru na mutiriti wega kotore bandari guruka tondu anagerire tuko mugima ngerigwa tiriri kati mwirire uru omorite kana wina njira oma hala igiri ndige kinya inya kuhutia barabara hari ngirumbu kora hanyitanite ngereguo guthie na guku barabara tugeraga barabara kunyitanite agacoka akuria kogerire ku anda na ithe ni inya nuthu na mundu kumerire ofisi thaa 11 arakinya igiri ngimwira atiriri ona kwi mundu umirie thaa kenda ti mukinyu ngimuria riu ri kende barabara bara ciakwa akinegena utuku ngigua akinegena thaa 8 cia utuku riu ngirigwa atiriri kainde mwirire uru mundu uyu na ne momwerire omuno kiria kia mamuri karimo gaka ni karandeithia muno ani amai ukamwira nie mwaka no urathie na mbere nie ndi mwaka wa Kristo ni kurikia tarikitie si ati ndari mwega aca mundu ana thiini riu no urathie na mbere agikagwo ati akinyorocagwo akinyorocagwo ni final touches no ndi kiria uguo ndi icenjetie ati uguo muno and she's liking it. Yes, she's coming to terms with that and understanding that the man she married is not what she saw. Yes, I was a lion in a sheepskin. What she saw is she saw the outside man. Yes, she doesn't know the inside man is still under construction. Under construction, and he's not finished. Kwire arume mende mundu akwenda kuwire akoe nako especially ngari-ini akone especially na kwina jam kwina mwana kwa mwinake wakahihinya ni ukamwira rwimbo ru ni rwikaga ati ni ruguteithagia muno inakusaidianga sana ni uplifting gukuririkania ati ndwari mwega ona riu ndukinyaneire ni kuria atakuwi kone akuwi ri akaikaria haraihu muno nawe amuririkanagia nukuririkana ugitindwo gitarwo ni mamu wanyu uhoro wa andu ameho yari mwega ni umwe wa andu acio nie ndi hari mundu aria twacemania maita meri ri nie ngathie ngakura yari mwega njaga ona ni ugeretie kenera ngai twina heru miaka ino yothe it's a nice song oinuka tugugite oguo ri wakinya nyumba na ithi ndwamenya haria puri yekiri ni akuhingurira uguo kurora na ritho riho maikagia mundu ri ugatuguga rimwe ukamutugugira rekeri ukeruga agwicera moko uguo gatatu ukagwa haria he player ukahihinya play ahinya omwe karia githomo darling I know it is going to 3 it's 3:30 but Jesus is still constructing me. I'm still under construction. I promise you. Yes. When the construction is finished, I will be in this house every day at 4. At 6, I'll be in the house. Latest. Yes. I'm promising you that. So, Christ is working on me. And listen to Biliha. Yes. She was also not very good. Yes. And she's still under construction. And you know, when a house is under construction, unaendea mchanga huko Maimahio, lori inaharibika. Kabisa. Kabisa. Wako manako. Ndio kalala nako.
mwaka no ũrathiĩ na mbere ti atĩ Nikai, nĩwega gũikaragia andũ aya thĩ. And let me tell you Katagwĩre atĩrĩrĩ. Sometimes no wega kwaragia ũrĩa warĩ. Ona mahinda macio marĩ ma tene. Ũgaikaria nyina wa Wangarĩ. Ũkambĩrĩria kũmweta rũgano twa na kũu ũguo. Thutha-inĩ. Nĩgetha akũmenye. Na nĩgetha akonaga na akavario kũrĩa umĩte. Kũrĩa umĩte. Nĩgetha rĩrĩ agĩe na hope. Ati aikora tha icu uraingira kĩrĩa rĩ uraingira tha kenda na nuthu rĩ na he ndwa inukaga tha ithatũ the following day na ithe ndarona no uroka wagĩrĩte ĩno nĩ final touches koguo rĩ kuma hau rĩ amenye mũgĩthiĩ mwaka ũngĩ rĩ kana ĩtatũ ni kũringana na hinya wa mwĩrĩ amenye nĩ ũrĩ wambĩrĩria kũinũka kĩrĩa thina thita kũringana na hinya wa mwĩrĩ ningĩ after another 5 years rĩ kũringana na hinya wa mwĩrĩ na ũrĩa hinya wa mwĩrĩ ũtakĩrĩ rĩ na afya kũthofika nĩ ũrĩkoragwo ũkinyĩte thaa igĩrĩ nĩwanyita tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũmeria hinya ena hinya wa hinya nĩwanyita kĩrĩa gwĩkaga wĩna hinya wa hinya na ndũrahota kũmeria hinya rĩ nĩ harĩa mwĩrĩ mũkinyanĩtie naguo ũgatuĩka atĩrĩ haha andũ ningĩ hakinya mũikaranĩtie ũguo ningĩ mũkĩhũra mĩaka 20 rĩ nake mũgĩthiũrũkania ũguo 20 years rĩ onake rĩu ũrĩmũragia ũkamũria atĩrĩ ko gĩcereirwo atĩa wĩ nyũmba thaa 10 tondũ by the way you know mwĩrĩ nĩ wagire hinya now tutaki uzeke hapa so a time is coming when all of us me and you and Zero Digital ũguo onaga rĩu hũmũka rĩrĩ tigwe gakorwo aca ithuĩ twakorwo tũgĩthikĩrĩria andũ angĩ magakorwo marĩ akari gũtũkĩra wanyita rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkahũragĩra ũkanjũria we ũhingĩrire ciganaga kwe nĩ nyingĩrire 8 na nĩ cia mũthenya aika ko ananda ko ndangĩrwo gacũrũ nderwo nĩ ciahanda 10 ona ndwĩ mathaa ndimenyaga ona ugaga umera atĩrĩrĩ nĩ ũmũthĩ okorwo nĩ nyonete njarĩ Ngai anyone patinda bedroom we akinyaga kenda na nuthu akaga gũkwarĩria akarara akĩnuguna our women should be patient mamenye ya under construction ti atĩ twarĩega tũkĩte twagĩrĩte kwagĩra na mangĩra kũmenya tũtiarĩega rĩ moria kwa mũri na moria mũthaburi mwambia wagĩtige moria andũ acio mamoria atĩrĩrĩ andũ arutwo nĩ marainũka thaa thita rĩ andũ atho nĩ marainũka mũgwanja rĩ andũ a mainũkaga thaa cigana wakwĩra atĩrĩrĩ tũkirakirĩte ũguo rĩ yaringa mũgwanja na nuthu makĩenda kũinũka rĩ ũyũ wa hamwe wa maingĩ ũkĩmani waturako magaikara ũguo kũrĩa msasa inyanya na nuthu makiuga mokĩrĩria itĩrĩ ũyũ ti mwana inyanya na nuthu makĩrĩa msasa akiri gathi ikomie kiuga nĩ kinye rĩ ũgamanda wake oi arandi na kuru yake mabatari magua na boya mauma ndaci nĩ marĩkia ndaci kũrĩa makũra ndaci Monaco nĩ moka nĩ marandi akiuga atĩ aka nĩwĩcire ũguo 11 ciathire cia ikũrũkire 11 hau ũguo na ithe ndũgũkĩona ũyũ wa ngiri gathi oketia rwĩmbo rũrĩa rwetagwo kĩrĩa Jerry ũcio makiuga atĩ nĩ mũrĩega rĩ and when you decide to go home, you go to the washroom and in the pockets, and you bow down, and you meet people of PCA, and go like that. Yes, you are red in the face, and your lips are like they have been painted red, as that you cannot go in a straight line. And everybody will be saying, "Hi, Ekata." Everybody is saying hi. And they are coming from the church. So it is part of that. And that's how we became poor. But now we had a construction. We no longer go home the following day at 12 of that. Yes, we go at least. By when I'm home by 3, she should clap for me. Go ahead. Ũtangĩrĩ mwega na ndĩ mwaka ũrathiĩ na mbere warĩke mũndũ tiga rĩu andũ marona ta wĩ mũndũ warĩke mũndũ na andũ aingĩ mũno magagwĩtigĩra especially the fair sex and they would say he buys you 2 beers take you home the following day he does not pick your course
and you be saying kimono kile atikiega. You are blacklisted by people of the opposite sex. Kimono kile atikiega. Oh, kila kitu ni atikenywa. Oya. Na muno. Kwa gwali. Uthi mundu tarike mundu. Na nĩ wega magaikara makĩmenyaga ũguo. Nĩ wega gũikara ũkĩmũheaga story. Ũrĩa wahanaga. Ũrĩa waikaire. Tondũ kwĩ andũ aingĩ ona by the way maiguaga atĩ nĩ akũhikirie makamaka. Makarigwo ũkoragwo wĩ ũhana atĩa. Ko tarĩ mũtwe mwega ũhikĩire waciarĩirwo thĩna-inĩ. Titi icio ciana kuo atĩ waciarirwo anga mwaciarĩtwo mũraigana. Nĩ cia kĩrĩa we warĩ we wauma. Wauma thukuru harĩa warekanirie na aciari aku ũguo. Kĩrĩa ũkoretwo rĩ. Ũkoretwo rĩ kĩ? Yes. Angĩkorwo ndũnauma cukuru last year. Yes. And you will tell her. Yes. Every Monday or Tuesday you used to see a doctor. Yes. Yes. Because you don't know what will hit you or what has eaten you tiari. You are Dr. Fred. Yes. Mongo wa ilimu. Wire. Oru baya ni mekwenda kwaraga nigetha mriri mundu agaikara akorora ũguo ri akamenya nĩ mandu ari mwega. Yes. Nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩirwo nĩ Kristo ukahana ũguo. Mundu wa thĩinĩ agatoria mundu wa nanja. Tondu mundu wa nanja atangĩtorio nĩ mundu wa na thĩinĩ. Yes. I'm telling you ona korwo ina miaka 60 urikoragwo uri ũkĩmundu na no igwĩrĩirwo tha nĩ Kristo. Ũtũũro uri ũkĩmundu by the way na andũ magagwĩtigĩra mũno. No na wega ukorwo wina testimony. Ti uikara woro uguo. Yes. Ali horo wa your encounters. They encounter thino we guku Nairobi. Yes. Hingo ndaikaraga kuna. Na hingo nĩ ndambĩte ngĩhikania ihinda rĩa mĩeri 6. Kaga mũndũ gagĩkanjĩrithia atĩrĩrĩ. Gakĩnjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ karĩ na kamũtugo he gatuka mathiaga. Mathiaga tuka-inĩ kau rĩ. Rĩu athiaga kaingĩ na kaingĩ athiaga kũgũra kĩrĩa nĩ athiaga kũgũra maguta ma tawa. Nĩ akĩmenya ũrĩa tũramenyete kũhũthĩra maguta ma tawa. Na nĩ gatuka-inĩ gagakoragwo na kĩrĩa gakorwo gacurĩtio tũindo ũguo. Hakorwo hatigĩtwo kamwanya. Nĩ kamwanya gatigĩtwo ũguo hau. Manita. Rĩu hena mĩgate nuthu. Nĩ mũgate warengwo nuthu rĩ. Kĩnuthu kĩu kĩngĩ gĩa kurumathagĩrio horo hau. Na rĩngĩ nĩ kũrutwo warutanio kaigĩrĩrwo hau. Haya gĩ nakĩo nĩ kĩmũkebe gĩa thwiti. Gĩkĩanga nakĩo nĩ kĩ. Kamũndũ kanjĩrire gakĩnjĩra atĩrĩ no rĩu nĩ kahikanirie. Gakĩnjĩra kori he gatuka ka mũthuri gathiaga nathiaga kũgũra maguta na cuba ĩno ya soda ndĩndũ amĩona wakamũiria kĩte atĩ amwĩkĩrĩire maguta rĩ guoko kwa mũndũ ũcio atĩ kuo kwenye nĩkuo gwetwara akagucia mũgate gũgetonyia hau thĩinĩ atĩ na rĩaga kumana kĩndũ kĩu ti kĩa mũndũ kĩu gakĩrĩ kĩ mũndũ guoko maithe kũrĩa ruta mũhuko handũ ha kũruta mbia rĩ gũkareka kũruta mbia gũkaingĩra thĩinĩ wakamũiria thimĩirwo maguta ma cuba ĩmwe kĩrĩa ĩyo cuba ĩyo yekĩragwo ya thota akaima gaciringi agathate arũkia ũguo agĩcomoka hau by the way okorwo he mbia cikũigĩrĩrwo hau igũrũ rĩ akoya nĩoya okorwo nĩ mũgate ũkũigĩrĩrwo hau igũrũ rĩ akaruta ciraici igĩrĩ na agaikia mũhuko thwiti agakua agĩcomoka nĩ akũgũra maguta ma ciringi 30 rĩ ena indo cia ciringi 45 nĩ cikia mũhuko rĩu nĩ githĩ kĩu ti kĩmũndũ ũcio nĩ githĩ ti ũhoro wagĩrĩirwo kũhemũka maikarĩte ũguo nĩgetha mũtumia atigage kũmuona mahĩtia akamenya atĩ mũndũ ũyũ angĩkorwo ndekaga ũguo rĩ nĩ ageretie nĩ ageretie rĩu macio nĩmo maũndũ tareke twĩke atĩ twarie ũhoro wa mathaa tigetie 27 thank you